Mbica ya ciara cia gũte gĩko kũiyũra nĩyo ĩragũtũnga gũkũ taũni ya Kangema. Ahũri biacara na aikari a taũni ĩno maugĩte gĩko gĩtiũnganagio rĩrĩa kwagĩrĩire, ona thengia yao gũtũra marutaga magoti ma kanjũ. Mborera gũkũ gũtikoragwo. Kanjũ nĩ yaninire mborera ĩgeka vioski. Taũ ĩno nĩ buroti ene, no takataka maitaga hau ũguo. Umuone buroti ĩno nĩ yarĩa nginya kanjũ arabu nakuo. Kanjũ matũmenyerere. Mathondeke kũndũ gũkũ. Na kuona nginya gũtikoragwo na ciara njiganu cia gũte gĩko, andũ aingĩ matuĩte thutha wa nduka ciene mborera ciao. Thĩna ũngĩ ũkoragwo gũkũ nĩ wagi wa cioro cia mũingĩ, ahũri biacara magĩtarĩrio ũrĩa mathĩnĩkaga. Ithuĩ twahũri a biacara tũtikoragwo na gwa gũthiĩ kĩoro. Na Kangema yothe tarĩ mũtumia ndangĩhota gũthiĩ mahuti-inĩ. Ithuĩ endia nduka twĩna tũcuku gũkũ nduka-inĩ nĩtuo tũreteithĩria. Irima rĩrĩ rĩenjagwo hakwo kĩoro no gũtimenyekaga ũrĩa gwathire na gĩtiakirwo. Nakĩo kĩoro gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ stage-inĩ nene ya Kangema kĩambĩrĩirie gwakwo hĩndĩ ya kambĩini na gĩtigana kũrĩka, hamwe na kĩngĩ kĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa General Kago. Nĩ irima rĩenjirwo haha nĩ kanjũ, rĩgĩtiga rĩenjwo mageni na ihinda inini macoka magĩkunĩkania haha. Makunĩkania haha magĩtũtiganĩrio ũguo. Rĩu nginya kĩoro ithuĩ tũtikoragwo handũ tũngĩthiĩ, mũngĩona ta haha kando nĩho tũthiaga gwĩteithia. Rĩu mũingĩ ũyũ nĩ wĩikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ atongoria ao, makĩria thirikari ya kaunti ya Murang'a. Nĩ thĩna ũngĩcũngĩrĩria gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩtiganĩte. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩgũtũngaga taũni-inĩ ya Kangema, ahũri biacara gũkũ makĩmenereria thirikari ya kaunti, makiuga aruti wĩra ayo matiũnganagia gĩko ta ũrĩa mabatiĩ. Inooro TV kuma Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.